Itũra-inĩ rĩa Mũcingi-inĩ makĩma kaunti-inĩ ya Embu, mũciĩ kwa Njeru Sanduku gũkirĩte kĩeha thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 18 ũkoretwo na thĩna wa kĩmeciria kũra na njĩra ya kĩriga hĩndĩ ya kĩũngano kĩa mahoya kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa atwarĩtwo nĩguo akahoerwo. Kũringana na Mũtĩcia wa Mbua ũrĩa nĩwe mamawe wa Nancy Mwongeri, matumire thabarĩ kũrĩ tarĩki 29 mweri mũhĩtũku nginyagia kaunti-inĩ ya Nairobi, na kũrĩ mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ kĩharo kĩa Jacaranda nĩ kĩarĩkĩtie kũiyũra nĩ andũ arĩa mokĩte nĩguo mahoerwo nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa New Life, na mwana wao akĩoywo nĩguo akahoerwo, no rĩu nĩrĩo rĩarĩ rita rĩao rĩa mũthia kũmuona. Mwenye anaombanga kwa hiyo kanisa inaitwa Evangelist Ezekiel kutoka Mombasa Chanjo. Mtoto akachukuliwa ni my sister, akaenda akampeleka kwa madhabahu aende aombewe. Sasa vile ameombewa, nikaambia my sister aende angalie mtoto kama ameombewa, mchukue amelete mahali tulikuwa tunakaa. Watumia ukora, sababu wanajua watu wengi wanashinda sana na wajui vile neno la Mungu linasema kuhusu hao watu, sababu ni wakati wa mwisho. Thutha wa ithaa rĩmwe atacoketio nĩguo meciririe makamũrore na mamwaga makĩũria Ashas arĩa mamerire matiũĩ kũrĩa athiĩ, na hau thabarĩ ya kũmũcaria kĩambĩrĩria. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 makomaga kĩharo-inĩ gĩkĩ. Nikakumbuka hivi nikaanza kulia sana kwa sababu sioni hiyo mtoto yangu. Asubuhi yake ndio tumeamka tukaenda kwa Soweto, tukamtafuta tukamkosa. Sasa nikaona hatua tuende kwa polisi tupiga ripoti kila mahali. Tulipiga ripoti, tukatoa mafotokopi hizi mapicha yake, tukapandika Soweto, tukaenda Embakasi tukaandikisha statement. Ũndũ wa kĩriga kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mwana wao hamwe na angĩ 20 morire kĩharo-inĩ kĩa mahoya kũrĩa mokĩte na mwĩhoko wa kũinũka mahonete. Kuna manabii wa uongo wametokea sana wengi, na wanatumia miujiza ambayo sio ya Mungu, counterfeit miracles. Hiyo ndio inashinda sana. Sasa watu sababu baada shinda mingi sana, wakaona mtu kama huyo akisema ni mhubiri na apatiana contact chake kwa screen. Na thutha wa gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ kanitha, makoretwo magĩthiũrũrũkio magĩtagio mbica na nguo, rĩu magĩkũĩra kanitha nĩ moĩ kũrĩa mwana wao arĩ. Kuchukua zangine napika simu hawachukui, lakini naangalianga indicator kwa TV sikipita napika ile namba na hawachukui. Wanachukua na tuambia ati yeye ndio tunafaa ati tuende tupeleke nguo moja na tupeleke picha yake, tuende atuombe, tuonyeshe mtoto, atuambie mtoto mahali yako, mtoto aweze kurudi nyumbani. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 bamĩrĩ ĩno ndĩkoretwo na thayũ, rĩu magĩikara na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩegũcokereria mũciĩ. Ciũria iria irĩ meciria-inĩ ma bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mwana wao rĩrĩ na njĩra ya kĩriga igongona-inĩ rĩa mahoya, na kwa ihinda rĩa ciumia 2 mũtũrĩre wao ũgarũrũkĩte gũtuĩka wa maithori na kĩeha, marĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩegũkorwo akĩonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũcingi-inĩ makĩma kaunti-inĩ ya Embu, Njĩcagwo Wainaina wa Kĩarie.